Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ikiuga kaunti ya Nakuru ĩrĩa ĩkuĩte ya Kenya kuma ituri itiganĩte cia bũrũri nĩ nyũrũrĩtie rĩciria rĩa ũhotekeku wa ũici wa kura hĩndĩ ya gĩthurano turorete. Wale wanatukosea heshima ati sisi ni wezi wa makura, ati Uhuru Kenyatta na mimi ni wezi wa makura. Tunawaambia wawache uchochezi na watuheshimu. Sisi tumepigiwa kura na hawa wananchi. Hakuna kura ya mtu tumeiba. Sijui kama tunaelewana. Tunataka pia kumuita Raila Odinga awaeleze wa Kenya kama Sabina Chege alikuwa anazungumza kwa niaba yake. And I want to tell IEBC chair that he must address the country on the matter of Sabina Chege, that they are planning to rig the next election. And Mr. Kenyatta, the President of the Republic of Kenya, must disassociate himself. Lazima amkane huyo Sabina ambaye anasema kura zimeibiwa. Ngwatanĩro ĩno yugĩte mĩario ya ũici wa kura ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ya gwĩkĩra bũrũri wagagu ũtarĩ na kĩene. Tunataka taifa ambayo ni salama, taifa ambayo ni thabiti, taifa ambayo itaheshimika hapa na kule kwengine. We want the international community to respect Kenya. Kwa hivyo wakati tunaomba kura ya 2022, sisi tunaambia washindani wetu wenye wanatoka chama zingine, nyinyi tushindane kwa sera, lakini mambo ya amani na umoja ya watu wa Nakuru na Rift Valley lazima idumishe. Ukishinda kura ukubali, ukishindwa kura ukubali. Sisi tunataka watu wetu waishi pamoja. Ona gũkĩrĩ ũũ, munini wa President William Ruto nĩarĩire arũmĩrĩri ake atĩ gĩkabu gĩake gĩa kura gĩtikahutio nĩ mũndũ, nawe o ũrĩa ekire kũgitĩra kura ithurano ithatũ hĩtũku cia gĩturwa gĩa president noguo ona gĩthurano turorete ageka. Wacheni propaganda na uongo. Kama mumeshindwa kutafuta kura, kama hamuna sera, kama mpango yenu imeharibika, kama hamuna mpango, wacheni kuchochea Wakenya na wizi wa makura. Hakuna Kenya hii, hakuna kura itaibiwa. Pale Nyeri, Kirinyaga, Kiambu, Murang'a, Nyandarua, Embu, Tharaka Nithi, Meru ni William Samoei Ruto. Ũrĩmi wa mbeniko nĩ mamwe ma maũndũ marĩa Kenya Kwanza yugĩte gatigĩrĩra nĩ ariũkia kaunti-inĩ ya Nakuru. Mbĩtĩka cia ũteti igĩthiĩ na mbere gũcaca gatagatĩ-inĩ ga Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Ndũmĩrĩri ĩrĩa mũnini wa President William Ruto atigĩte gũkũ Nakuru nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ gwĩkũmũhahũra wakinya nĩ kura cia gĩthurano twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.